Umuthi arĩ thikũ ya 29 ya mugomo wa arigitani, thirikari nĩyoete mũrugamo mwerũ na kuuga gũtirĩ mĩario o yothe ĩgũthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kao na arigitani angĩkorwo matikwamba kũrũgamia mugomo wao na macokererie wĩra. Kũringana na IRUA kuma kũrĩ munene wa aruti wĩra a thirikari FELIX KOSKEI, mũrigitani o wothe ũkwaga gũtĩa watho ũyũ nĩegũtacũkĩrio ikinya rĩa watho arĩ nĩ hamwe na gũbutwo wĩra. Hamwe noguo kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũruti wa wĩra nĩyũrĩtie ministry ya ũruti wa wĩra, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ciama itiganĩte cia arigitani gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano iria ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie mugomo ũyũ. Whatever it will take to solve this issue of the striking doctors, it must be undertaken to ensure that the doctors are back to work. It is true, it's the right of the doctors to go to the demonstration. So we don't want to see them suspending the doctors from the work unless we get the solution. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na wathikabu a kanitha wa Gatoleki morĩtie thirikari kunanĩra njong'wa na arigitani nĩguo kũnina ndũgamano ĩno, makĩhinyĩrĩria kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ gũkoretwo gũkĩiga mĩtũrĩre ya arwaru ũgwati-inĩ. Na ona gũkĩrĩ ũguo atongoria kĩama-inĩ kĩa arigitani gĩa KMPDU ũndũ ũmwe na KUKO kuma gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza nĩ magĩire kĩene mũkana wa gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o wa kũrũgamia mĩcara ya arigitani ihinda-inĩ rĩrĩa matakoretwo wĩra, makiuga kĩu tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna mao. Until the government honors that CBA 2017, this strike continues to take its course, its natural course. No force on earth can stop us until our demands are met. Rumors of strike cessation in specific counties are false, null and void. Our strike is legally protected, and attempts to obtain court orders by some 8 county governors. Maya magĩthiaga na mbere ngwatanĩro ya arigitani ya KMA, KMPDU ũndũ ũmwe na arigitani arĩa matangĩkagĩra mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ maugĩte nĩ mekũria arunao kuma thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe makanyitanĩra nao mugomo-inĩ ũyũ kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Tũgakorwo na thĩna mũnene mũno. Thirikari ona ndagĩtarĩ aya private matiga kũruta wĩra niguo andũ aya a thirikari mamenye ona ndagĩtarĩ othe nĩ marutaga wĩra. Before you accuse us of not respecting the court orders, ask yourself, have you respected the court order? But more importantly, the only person who can determine whether the court orders have been complied with is a judge in a court or in a court. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.